Mũingĩ ũyũ nĩ ũgathĩrĩirie itua rĩrĩ rĩa igoti rĩa Nyahururu rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie, ũkiuga rĩtuĩte cira ũyũ na ũma na kĩhoto. Paragraph 5.1 and 5.3 clearly indicates that the sued property has no evidence of formal occupation, active residential use, commercial activity, and no active cultivation or substantial improvements. So in the end, the court finds that the notice of motion dated 17th of February 2026 lacks merit and the same is dismissed with costs to the respondents. Muthenya wa muthi tuli andu akenu muno ni tondu kihoto ni kiarugama na andu a Siberia ni macokerio gitio kiao ni makoretwo makihuranira mugunda ucio wa eke mwe na kuota na mundu ucio rakita Margaret agitutwara igoti-ini ati personally twina mwecimu wa kibara kiwanja na ikigaruragwo ni kuri mutaratara ukirumagirwo kukaga na mucemanio kukaga na public participation kukaga na kindu gitagwo change of user ni ucio gutuika ni kiuma haha giace giatuika uri ungi na jaji atua cira na kihoto Ngai wa muoyo amurathime ni tondu ni etekera gutua cira na kihoto ati kiwanja kiu ni kiwanja kia muingi ni tondu kuria guothe twanathie na twanaikara ni tondu tugicerangite gutire kundu gutari public utility gwitu no kuo kurakoragwo tari kundu kwa mwanya ni tondu ni turatunyitwo. Akirekereria itua rĩake, Jaji Mary Osoro augĩte mũthitangi ndanahota kuonania wĩira wa gũkorwo egwatĩire mũgũnda ũyũ na njĩra ya watho. Oigĩte kũringana na ũthuthuria, kĩwanja gĩkĩ kĩaneanirwo nĩ mũthubarĩ wa Nyahururu nĩguo kĩhũthĩke gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia mũingĩ. On the 9th of April 2026, the court made a site visit on the sued property, and it was apparent that there wasn't and there had never been any sort of agricultural activities thereon. Nimetirio documents na nokio waigua jaji akiuga mahetwo nginya thikũ 30 makongererwo thikũ ingĩ makaga kurehe genuine documents cia kuonania mũgũnda ni wao kana ni wake. Mĩgũnda no ithuthurio depending yaheanĩtwo na njĩra ihana atia. Agĩkorwo ndĩaheanĩtwo na njĩra yagĩrĩire yagĩrĩirwo nĩ gũcokio ũrĩa yarĩ. Agĩkorwo nĩaheanĩtwo na njĩra yagĩrĩire thirikari ĩkũmĩhũthagĩria atĩa. Makĩamũkĩra itua rĩrĩ, aikari a Siberia nĩ matũgĩrĩtie igoti rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũcira na kĩhoto na makoria thirikari gwĩka ũtuĩria makĩria amũkĩre na mĩgũnda ĩngĩ mĩingĩ ĩgwatĩirwo mũgarũ wa watho nĩ andũ kĩũmbe. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.